Thikũ 12 mbere ya gĩthurano kĩnini gĩtabanio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kauntĩ-inĩ ya Kiambu, kambĩini cithiĩte na mbere na kũnyita thing'a anyoteri matanyihĩire anana arĩa marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ makĩgeria gũtharana na mahinda. Na kũrũmĩrĩra ũrugarĩ wa ũteti kwambatĩra mwena ũyũ, Atongoria a kanitha matongoretio nĩ Bishop George Kamau wa Ambassadors for Christ mwena wa Ndenderũ nĩ morĩtie mũingĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio na mĩthingi o yothe ya kĩũteti. Tũtigetĩkĩre tũgayanio nĩ siasa cia gũkorwo atĩ nĩ kĩama gĩkĩ kana kĩama gĩkĩ, tondũ gatagatĩ-inĩ ka neighbour yaku kana niĩ, kana ũcio ũngĩ ũikaraga mũikari wa Kiambaa, gũtirĩ mũndũ ũgũthama. Ona kuma mweri 16 tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ. Koguo rĩ, reke tũhũre, reke andũ mendie, reke andũ meke maũndũ marĩa meka ma campaign na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkorwo kwĩna thayũ. Hamwe na ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa marahũra kambĩini kwaga kũhũthĩra mĩario ya ũrathoni thutha wa amwe ao kũiguĩka makĩhũthĩra mĩario ĩngĩagĩra arĩa angĩ itĩo. Andũ arĩa marendia cera ici cia kũhũra mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta Na ona ithuĩ tũtiraigua tũgĩkena tondũ wa rĩrĩ, mũthamaki ũyũ, wathani ũyũ nĩ tũrutĩire thogora. Twĩrĩte acirika aya moke tũkahoya, tũkĩhoya, tũgĩturia maru, tũgĩka fasting, nĩgetha tũheo mũthamaki ũrĩa ũgũtũtongoria. Na rĩu kahinda-inĩ gaka gake ga kuma rĩ, nĩguo kũratuĩka atĩ ndabataire na ndagĩrĩire. Koguo ngĩka atĩrĩrĩ, tondũ twamũheire mĩtĩ, arĩa marathũkĩrĩria rĩ, mangĩatwĩrĩte ũguo 2017. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa Kiambaa nĩ wathura mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini, Atongoria a makanitha nĩ moete ũigĩrĩrĩki wa gũteithĩrĩria arũmĩrĩri ao na gĩthomo gĩa kũmateithia gũcagũra mũtongoria mwagĩrĩru. Na andũ aingĩ kĩamba mũnjigue wega, tũtue matua marĩa magĩrĩire nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma, mathukuru mahote gũthondekwo, barabara ihote gũthondekwo, maũndũ marĩa mangĩ me plan me plan-inĩ ya thirikari makinyanĩre kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio tarĩki 15 mweri ũyũ, gũkũ mũhũranĩri wa kĩama kĩa Jubilee Karĩri Njama na mũrunawe wa UDA makĩonekana gũkorwo makĩng'ethanĩra na njĩra ya hakuhĩ. Na hatingĩiganĩra andũ aingĩ, tũkũingĩra andũ matarĩ aingĩ mũno. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa marĩgariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.